Cukuru cia muingi guku bururi-ini iri ugwati-ini wa kuhingwo ihinda riothe kumanagia na riu angikorwo thirikari ndikurekereria mbeca cia kurugamirira githomo gitari marihi cia term ya keri. Akiaria na njira ya mwanya na Kameme TV, mwandiki munene wa kiama kia arutani KNUT Wilson Sossion niaugite mihang'o macukuru-ini ni yambiririe gutharara kuona mbeca iria iteithagiriria hari kugura irio o undu umwe na mabuku itire irarekererio. Release the money in full, not fractions, so that schools can run. It must be released or close down schools. The schools will shut down automatically. Or this can act as a receipt for chaos in schools. Sossion niaugite ni andikire ministry ya githomo marua akienda kumenya kigiria kinene kia mbeca icio kurekererio. To him yesterday to wire this money in total, not half, not fraction. And we are warning him. Don't wire a fraction of this money. Wire the total 30%. Hari ndumiriri kuri nyumba cia mohoro, Sossion niaugite tafarira nyingi cia mathomo ni irugamite ni undu wa wagi wa mbeca na mathukuru maingi magia kuhingwo tene kurumirira wagi wa indo iria ihuthagirwo ni arutwo. Ndumiriri iyo ni thiete na mbere na kuria ministry ya githomo irekererie mbeca icio kwa ihinda ria thiku mugwanja ciukite niguo kuhonokia macukuru. Mbeca ici cia githomo gitari marihi macukuru-ini ma muthingi na secondary igayanitio maita matatu kuria thirikari irihaga term ya mbere gicunji kia 50, term ya keri gicunji kia 30 na term ya gatatu gicunji kia 20. Uthuthuria uria wikitwo ni Kameme TV mwena wa Bungoma uronania ati mathomo ni mathararite cukuru-ini wa muthingi wa Bungoma DED. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mwihaki wa Kamau.